Leo mutumia no gune wekera mithiko erikana murona atia. Gaka nä kä aga na mataneti ndama gaka kamä nyita na twä na gakamico nä gaspangeti tondå wa nä mwana no nginya onge handå hotinda kä ruta nguo rä gaka nä kega nä å kå menya wä kanako ä no nayo ä ti mahatha Bajoi nä må raigua Kenya College cio arauga atia amenya irako ona ithe må ngä rora rä å yå nä må tå omwe å yå ngä wä mwena å yå ngä na nä ta mä eri 8 na wiki 2 tirä ikoroku 8 nä tå ngä rona ona må ona tiga toguo inioro nä rä ngä ratwä ra mapwenge kwa inaongea itonga itirehagia maniå rå rä u we nä we rä ngä kinya thithi nä owe ndä narä o ndaingä ra gå inioro rä kamba kå ingä ra må cemanio akamenya ä yo nä ngä a yaingä ra atä rä rä wa Joy na kuma nyite pipi wa autospares ĩno ya Gĩkũyũ rĩ nĩ atheũkĩte mũno pipi nĩ arerũha nĩ arerũha so harĩ ũndũ kidogo rĩu no mũndũ atigĩtie nĩ tũkũmũhe wa Joy ndũkona gĩtonga niĩ ndĩrathiĩ Manju na Kambu Simon Kambu nataka Kambu nĩ wa Manju nĩ ũkũhotana no kuhĩ tũtirĩ na goro ndama karoka atĩa gaka nĩ 4,000 ngai tanyita ici nĩ 4 nĩguo kauma gaka na mũrona atĩa nĩwe niĩ njoete yaspea gatiguo aya gaka kangĩ nĩ tondũ wa kara rĩ ndũnyita kauma nĩ kũbangĩi gaka nĩ tondũ wa kara nĩ 12 icio nĩ 16 nĩguo kaumaga thoko-inĩ nĩguo ĩĩ sawa nĩguo koimaga Sese kama jambazi gakamico nĩ ũndũ wa bedrest rĩ 3 nĩguo harokire haha tondũ ũtarĩ neno ndũngĩkua mwana ĩtiguo ndama ĩno ndĩkĩrĩtie 5,000 ngai ona ithuĩ tũtakĩgũrĩte ũguo customer ndũgatũinũkie ũrenda gũtũinũkia na bire wa Spencer nĩwe ũtũtũirie gũkũ ngai nocoke menye ĩno rĩ ĩno tiga nĩ mũthoni ũtarakwĩra rĩ ĩndĩ ĩno athiĩ US rĩ ngemi rĩ nĩwe wokire nayo so yumĩte US landing bill landing bill landing bill ũrendia atĩa 25 ngiri 25 nĩ ya US andũ othe me haha mbere nĩ abange tondũ marauga yuma 25 ithatiguo ciothe igoka ngiri 40 ndama no tũkũrengera 3 ũcio ũkethate 7 ĩno rĩ ndama rĩ ona nĩ XUK ĩno atĩrĩrĩ mũndũ wa XUK ndĩraigua ĩno nĩ XUK karĩ baithikiri ũrĩa nĩ wa bicycle tagwo CJ rĩu rĩ nacio itonga itithiraga ikambenge-inĩ nĩguo ũga nĩ cigana 40 ndũgĩthiĩ areka cia witũ tũkuaga cia arĩa twathiĩ cia gũtũma nĩ cigana 5 Sana ngiri 45 cia mũkui transport manager andũ nĩ mekũinũkia kambũni wakĩruba tũgũkĩarĩtia ngũna 5 nĩkĩ ũranjina koguo maũndũ akĩta wĩra na wakĩrumba tikiugire ngai akacia ũkonengere haha tũtithiana kacia oe namba ya dada Sara ndĩra tũmũrĩha na thimũ getha hakorwo evidence twarĩha so cioka ngiri 45 twĩ sawa nĩ cikũrangure nĩwe njikũrangure nĩwe kacia thutha ũyũ ũhĩtia ũndunye wapi kelele ya dada Sara wakĩruba nĩ ũkwendaga kamico tũmwenderie na mbei ya gũte tondũ nĩ twakĩaria hau rĩ reke baba akinye nĩ tũkũgũra oka stage mũke na nĩ andũ magĩbiritithie nĩ gĩakĩ nĩ mũgũbanganĩte nĩ mwaigua nĩ mareka ũndũ mwaigua mwĩtambamba na niĩ njĩtagwo nyina wa ng'ania anga kaba mũini tuendelee tusiendelee haya wacha dada amalize asante sana watu wa Githurai tuendelee kufanya kazi kushikana pamoja na tũgũthiĩ kũraihu na yuthi aitũ nĩguo wa yuthi wetu tuwapatie kazi na nĩtũkũhingũra branch ĩrĩa ĩngĩ next tuone mawĩke ma wĩra ma yuthi aitũ mũrona tũhingũre next we arauga
Tuhikoreko. Ateko. Muranga. Amuranga. Anyere. Anyandarua. Anaikuru. Mwenayo. Eldoret. Muranga. Nyandarua guito. Nyandarua. Nyahururu has it. Thank you so much and God bless you. Rĩu tũtigũkonogia na kũheana iheo, nĩ ngũkũheanĩra iheo, nĩ tũthiĩte wega. Ndamawa Spares agaikara harĩa thĩ, mwambe mũmenye twĩna aini aingĩ mũno, na nĩ thaa 8 na ndagĩka 10, na twĩ hau tondũ nĩ njũĩ Ndamawa Spares nĩ akugĩrwo poem. Ageni othe arĩa me gũkũ, Simon Kabu nĩ ndĩrakuona, nĩ ndĩrona Baba Talisha, nĩ ndĩrona Kororia, nĩ ndĩrona othe arĩa me gũkũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtambũra. Twĩna Wanjirũ wa Waya. Are you ready for Wanjirũ wa Waya? Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ng'ang'a. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karaiko Masa. Twĩna Samido. Are you ready for Gathaya Dennis the Sheriff? Gathaya Dennis. Aya, kana Goni Wadhenja, wacha tuwaite hapa. Piga hiyo wimbo ya Goni na Gathaya Dennis. Happy kelele. Githuraiya timu canjamuka nĩ yamũtwara wega. Tũthiĩ na mbere na mwago ũcio. Dama Mobiles. Wema sana. Oh yes, na wasetu umetoka. Si waski na wasetu umetoka. Tumeka kukupa riziki netra. Ukifai wa KFC kama yai kama. Ikiwa zimeshika sema. Wapi kelele ya Ndamawa Mobile Spares wewe? Totiage okale ukaye. Akaisa vitu kule kila odini. Leo yule ana kofia hapo hivi. Akidewe. Aya. Samido. Atiriri. Nule une X. Uba atiga wera rebe ukuraia ini. X officer. Urre. Akidewe urata ati alama ya team master. Nikira kana yo. Ni marati dekana leo. Aya, horerai. Na wale wena kabebe ni ore. Horerai. Wewe na tuna musi Aya. Githurai. Yonekana sio Githurai tuhorere tutigatindikane sawa. Indo ciothe cihane ci. Na no turithie na cio. No turithie nacio. JKA iko. Na JKA ibe. Ndio hii sasa. Reure. Huko ndio Githurai hana Las Vegas kana New York. Reke kwere. Tarore kama age miago tarora ine. Ndio msiwa boka. Huko ndio tukionaga TV-ini. Oguo raifu. Ukiana tare Manhattan. Kana kuria gwetagwo Dallas kana Delaware. Huko turathie ngemi cia Ruraya. Turathie kwa Ngeruka. Ate?
Ateko. Berlin, Germany, Guten Tag, courtesy of Adequate Safari. Guten Morgen, Guten Tag. Có Guten Tag. Germany. Guten Tag. Mũrathiĩ na gathemba. Ena passport baby. Master nĩ ũrathiĩ Germany. Nĩ tũrathiĩ chemical ya Germany, Berlin. Nĩ ũrakua birika. Nĩnganjĩra birika. Kĩndũ kĩrakia nĩ passport. Rĩu nĩ ndama rĩrĩ. Ndogino. Ũguo ndingĩona kiriniki. Tia njanjo. Stacy nĩ mũramũkua. Stacy, onake na thĩna wa passport. Ũyũ kama nduga kana ngĩrĩ passport. Ĩrenda atĩa? Wewe tũkĩnyita nake na ndama passport nĩ rũciũ. Yetiguo. Sawa sawa. Wema sana. Tũtiagĩũka rĩu kwĩrangara mwĩ tayari? Wĩ tayari? Tũthiĩ na gia ĩyo. Yes. Gia ĩ sawa. Ndio. Wapinduria wa Kirumba Baby Top. Wapinduria Chef Gathemba. Wapinduria Stacy. Stacy ana kaũndũ gũkũ. Anapendwa na maboys. Toka rĩngĩ, ni wangapi wanataka huyu? Na nĩ mbali barathiĩ Germany. Mũndũ wĩna suitcase. Ndugu. Ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Jeremani. Yetiguo. Wema sana. One ciro waku kwa sisi. Nĩwe. Ayo haha. Na tũrekagio onake mũthi nake Germany. Nĩ mũgũkĩa maoma. Yes. Yeni. Ithuĩ tũgathiĩ ngemi cia Uganda. Museveni anaje Wako sawa, achana na wao. Museveni anaje uwavishi. Sisi basi kamembe. Sisi they say where? What is AKA? And they the opposition. Which party is that? Katoke si Tanzania. Kuna nena Uganda. Wale wa Kikuyu wameshakuja na ngemi zao huko. Wakenya wali. Waligaragazwa mpira sasa wamekuja ngemi zao. Wakenya watukutu. Watukutu kweli. Hawataki zushu. Ayona kanetio gwori. Wote ali. Ile ndio gataka. Oh. Hata itu urete kijoko. Ha nile ndio. Nagai nĩ mwega gĩthũrai-inĩ kuo riri nĩ waingĩha. This is beautiful. Orathaka. And courtesy of Dama Mobile Spares. Ndio mbere gĩtagwo penthouse area. Penthouse. Yes. Yeah. Nita Vitalia Paxman. Ate. Ĩyo no magĩire indo. Nĩndona nyũmba gũkũ. Bio. Ciĩna nginya penthouse. Na no nĩ mareherwo nginya the biggest mobile phone shop in East Africa. Dama Mobile Spares. Oh yes. Ndio. Tũthiĩte wega. Wega ta wega. Ũkĩrĩ gũkũ nginya tũrathiĩ nginya thaa cigana. Nginya thaa ĩmwe na nuthu. Ũyũ. Tũthiĩ ndaihaga kayoi. Nĩ Friday. Yes. Nĩ kwa member. Wega ta wega. CJ Pasweri ako huku. Anapasua pasua. CJ Pasweri. Ahora wena njuĩrĩ hana gacaini ga corona nĩ ndiburu. Ũka nawe muone nĩ ũramĩte. Ũka makuone. Ile mũtiona nĩ raini cia kahũa. Oza. Githurai mko aje? Top shota. Mko viti mimi naitwa Ngozi J Pasweri. Mimi naona wachasenga hapo rege na napenda rege. Cocktail on Friday naitwa Ngozi J Pasweri Leo tuko area hadi 6 ndio? 7:30. Yeah, 7:30 7:30 Ozulu. Oya piga bwekse. Ukipiga bwekse unapiga top. Kabisa. Wema sana. Toina gĩthũrai kana tũthi harĩa radio-inĩ twambe tũingĩre rĩera-inĩ gĩtiguo. Are you ready to get the ride? And today we are talking a lot of English because they are saying as if they sing the ride like it's New York. Are you ready to get the ride? Are you ready? Are you ready for Joyce wa mama? Are you ready for Joyce wa mama? Weka mkono moja juu, piga kelele ya Joyce wa mama, wapinduru.
Airĩtu gaka nĩ kageretie kana gatigeretie nĩ gatwandĩkĩra andũ ona nĩ tũgũkahoete rũtha na githĩ gatitwandĩkĩire andũ nginya Naikuru nginya Nairobi nginya gũkũ nginya Ruiru mũkwenda kũmwĩra atĩa ati sema nini semeni abarikiwe Aja mutiroya iguru abarikiwe abarikiwe Welcome the CEO and the founder Dama Mobile Spares. Karibu. Ati mama mabacha niko nemurikia kanua. Thank you muno. Andũ a Gĩthũrai mũrĩega. Watu a Gĩthũrai hae. My investors hae. Tumagarĩtio nĩ my investors aingĩ mũno. Hau marĩtwa njĩtagwo Dama wa Mobile Spares ndĩ mũhũri wa biacara na nĩkĩo tũkĩte gũkũ mwena wa Gĩthũrai. Nĩ mũkenete na ithuĩ gũka Gĩthũrai. Twĩ gũkũ mwena wa Gĩthũrai tũhana ta investor na ndĩta mũhũri wa biacara ndĩrenda kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie. Ngai ndatũthithĩtie wega. Nĩtũthiĩte wega. Nyambe njokerie Ngai witũ ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie thabarĩ ĩno. Wa kerĩ nyambe njokerie investors ngatho na ndĩrona nĩ ngũmagwĩta investors cio na ihenya. Maigue nĩ ndama appreciate ndĩramenya nĩ macokerio ngatho na njĩra nene mũno gũkũ na before ndĩmacokerie ngatho njarie o kaũndũ kamwe tu nĩguo. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara. Tũkĩta gũkũ nĩ ũndũ wa biacara na tukoria andũ othe a Gĩthũrai tũtongoretio nĩ mabundi a thimũ arĩa megũkũ mwena wa Gĩthũrai atĩ ithuĩ tũhana ta Endia Spares na gũthondeka thimũ toka tũnyitanĩre nao ũthondeki-inĩ wa thimũ nĩguo na Ngai nĩaragĩra nyeki
Uraigua inyiranĩire nyeki taũni tũtikorwo tũnyitanĩte o CBD ũyũ na ũyũ irĩ cianinanĩra nyeki o mũndũ ena gĩake nĩguo so tũkera andũ a Gĩthũrai the moment mũndũ wa biacara aingĩra handũ okaga handũ hau hakũre na hendere yuthi arĩa mekũu makona mawĩra nĩguo so arĩa tũhoete a Gĩthũrai tũtingĩhota kuoya andũ othe nĩguo no rĩu tondũ tũtingĩhota kuoya andũ othe nĩ tũgũkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ yuthi aitũ mebundithie gũthondeka thimũ nĩ ũndũ ũthondeki wa thimũ nĩ ũthondeki ũrĩa nĩ kothi ĩrĩa ĩ thoko-inĩ na njĩra nene mũno tondũ thimũ wabundithie gũthondeka thimũ no nginya as long as we nĩ waigaga gaka mobile repair gaku no nginya ũrĩ ona client wa gũthondekera thimũ gũtigĩtuka mũndũ ũrahangithia ndarĩ na thimũ no gũtuke thimũ ici ciothe itathũkĩte andũ aingĩ nĩ meũragia nĩkĩ nduka citũ ikoragwo cihũrĩte ũguo nĩ grace ya Ngai no ndũngĩ product ĩrĩa tũradiri nayo no nginya thimũ ĩrĩthũka tarĩu TV gwaku to nginya ĩthũke no thimũ no nginya ĩrĩthũka nĩguo so wĩthondeki wa thimũ nĩkĩo tũrenda kũhingũra institute ya gũthondeka thimũ tũkorwo tũgĩbundithia andũ aitũ a gũthondeka thimũ ciothe tũthondekaga ciothe oho tũrĩ hau ũthondeki-inĩ wa gũthondeka thimũ harĩ mũndũ gwĩta ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkĩrĩria etagwo Boltech Institute arutaga wĩra ũcio wa gũthondeka thimũ na mwanake ũyũ wĩtagwo Philip onake arutaga wĩra ũcio wa gũthondeka thimũ nĩ megũtwoera imwana 10 mebundithia gũthondeka thimũ atumia nĩ mathondekaga thimũ ndama kana anake nĩo atumia nĩ mabundithagio ona atumia rĩu tũkuoya imwana 10 na iretu 10 hau nĩ hega na botige ndamagethia na mbere wathie haria ni kujitu hakuna kuleta aibu sawa ni kujitu imagine tunafanywa free ati haria no goreka machine no kona customer me hana kesho meto ni bosi Boltech Institute tutakuja hapa kidogo haya leo anake acio rĩ ndira muthoni nĩ egũtwĩra ũrĩa tũkũmoya anake 10 na iretu 10 yes niĩ ngũtraini 10 niĩ ngũrĩhĩra 10 gũtrainwo nake Boltech Institute ekũrĩhĩra andũ 10 Boltech utaripia watu wa 10 kutrainiwa then marĩkia andũ acio tũkũmohe seti yothe ya gũthondeka thimũ seti ya gũthondeka thimũ ĩbataraga mbeca nini mũno tuge lafrita 10 macini nĩ 5,000 star ya kũhingũra thimũ nĩ ciringi 50 maĩ ma gũthondeka thimũ nĩ ciringi 100 hau no tũkĩremo kweri ũkorwo na maguta ma gũthondeka thimũ bado nĩ ciringi 100 so andũ acio nĩ tũkũmahega kit kau wothe makorwo makĩhingũra workshop yao na ũgĩthondeka thimũ as long as we nĩ wahingũra harĩa ũrĩ ona wethe kanyamũ kaigana ũũ as long as nĩ wandĩka mobile repair no nginya ũrĩthondeka thimũ no nginya ũrĩinũkia ngiri ciaku onokorwo nĩ 2 tondũ thimũ no nginya irĩthũka nĩguo so Boltech nĩ egũtũhe andũ 10 a gũthondeka thimũ utatuchukulia watu 10 nĩ egũtũgeithia na ndagĩka ĩmwe Kila hamjambo tena. Asanteni sana vile mmeambiwa na Damaris. Sisi we are going to support wanafunzi 10 wale vijana na wasichana. Na watapita through Damaris to identify those who are in need. Tunataka kufunza kwanza, tuna encourage kwanza wasichana. And you know that Damajo metao sasa. Tunataka wasichana wajikakamue na kuna hii initiative inaitwa Chanua Dada na Ufundi. Na sasa hayo mengine yatamaliza na Damaris how to identify wale watakuja kupata hiyo sponsorship. Na pia nitapatia mmoja wenu ambayo nimesikia kwa watu wakikoroga ile lugha ya Central aongee kidogo. Andũ a Gĩthũrai mũrĩega rĩngĩ simdama hero waje boss awa mũndũ nĩ gũcokia baadaye haya ũguo boss wakwa auga nĩ tũgũ-sponsor andũ 10 airĩtu mũno moke field airĩtu na ithuĩ no tũthome na tũtuĩke mabundi tondũ na niĩ rĩ ndĩ bundi hata boy child mkuje tusome. Kama uko interested kusoma, oya namba shito 0790 0790
707070. Neho tomono ne 0790 70 70 70. Moke tukame tutuweke mafundi. Spea tukagera ko. Kabisa. Well done. Go ahead, sweetie. Aya, thank you. Sasa tutachukua hawa watu 20 tuwafundishe kutengeneza simu, then tuwapatie free kits ya kustart kutengeneza simu. Tukikupatia kits tutajitafutia ka space kadogo. Hata ukitaka kukuja neighbor yangu bara Ruiro si uko sawa? Hata ukitaka kukuja neighbor yangu hapa Githurai si uko sawa? Bora unyize be. Reason tunafanya hivyo ni juu hatuwezi pea kila mtu wote kazi, si ndio? Wanayudhi wetu wanataka kazi. So nataka kutambua our sponsors. Ale matu magara tina jirana na morode mo shokerio gatho muno sponsors. Niodo wa partnership yanyu na gukoro tuge collaborate na kare dokore togika ko emphasize na ko hinyereria adohori twa biashara tukoro tukinyitanira. Niodo ndungihota. We run the power of collaboration. I think our fellow investors nimekuwa nikiwaambia, we run the power of collaboration. You can make it on your own. You can be good na kwendia migunda, oya akoro mwega na kwendia makorofia, oya ungi akoro mwega na kwendia ngari. Andu acio othe manyitana ri, you can encourage each other, ugathoma kaundu kuma kwi mundu ucio ungi. So to our fellow investors and entrepreneurs, ingemo emphasize muno tukanyitanagira tugacollaborate hamwe getha tukorwo tugithie wega. So negutambura kambuni ya egwitwa Raha Premium ne my good friend wapi makofi ya Raha Premium hoye. Nairobi outpatient gaf ni amutumia murata wako wetagwo Wangari wa Muthuma. Karis PP Auto Spares endagia spares ya gari kora Kikuyu. Mawega Runs Limited endagia migunda mwena wa Ruiro. Easy Cash Capital acio ni maheanaga mbeca. Muraga Jimland Properties ucio na kina heanaga Jimland Security. Hena mundu gwetwo Haji Cleaners maruta wira wa cleaning. Hena mundu gwetwo Zuki Outfitters acio matumaga uniform mwenda wa Ruiro. Hena andu megwetwo Githegi Bell makoragwo na hoteli haria mwena wa Ruiro. Hena mundu gwetwo Saimo Terrain Properties mendagia migunda mwena wa Ruiro gwiciria arataka ingi ni mwena wa Ruiro. Hena Spencer Premium mendagia mutu ni muramamenya muno. Hena Petals Dermatology mathondekanaga mwena wa Ruiro bado. Hena mundu gwetwo Babua Chapo no riu utawe Babua Chapo ha mundu tamui nerutete wira mwega mutikihurira karohe kega niguo njikite niguo Bobo ne athiete wega muno na tukunyita andu eri ta Bobo makorwo magitie wega. Hena mundu gwetwo Rokim Transporters endagia mahiga mwena wa kuria uguo kware Juja. Oho hena Brayo wa Darugo mawe tugakorwo tukimutambura muno. Hena mundu gwetwo Phil 62 akoragwo na studio kuria mwena wa Naikuru. Wa Morgan Wholesalers endagia nguo kuria Naikuru. Oho hena mundu gwetwo wa Jose Wholesalers Naikuru. The moment uraigua kambuni igiri ikigweta cieri na ciendagia kindu kimwe, ucio ni undu wa gukwira atiriri itirinanagira nyeki. There is power in collaboration. Oyo endia nguo no yo endia nguo ri ni ukihota kuhumba andu othe Kenya ngima. Oyo endia mugunda no endo migunda ri ni ukiendia migunda yothe we wika Kenya ngima. Ni kuhota kwenderia andu othe spares Kenya ngima. Riu ndagweta mundu ungi wa spare ukaigua ni tuthiite wega niguo. So investors aitu twirute hinya wa gucollaborate. Ona korwo ni urendia ki nikio ndiragweta andu mamarendia the same product under the same field niguo. Hena mundu gwetwo Madini Fresh Waters kore mwena wa Naikuru ni matureheire mai maingi muno. Hena mundu gwetwo CJ SQK Naikuru. Madini andu marauga matire na mai. Karaiga ndore mai sweetie na ina nginya gacuba. Aya ni tukumuhe mai. Koni watho ita no aigira no nginya Madini omothe turagukama ino ni Nairobi. Haya tuendelee na sponsors. Madini no igwado matira na mai banga wira. CJ endagia maithikiri na magokiga mutira na maithikiri kweli. Hena mundu gwetwo Njagi wa Piwa Kienyeji endagia nguku haria Maroroi. Hena mundu gwetwo mundu matu anyita ni mwanake witu ni mwanake. Kuja. Ni mwanake witu ndera rizi wa namba yake. Unataka aje? Unataka nini? Niko 15 years. Sasa mimi nilikuwa tunaomba usaidizi. Nini? Ya kusoma tu, alafu mnibaye chakula ya tumbo. Unasoma wapi? Mimi nasomea Maanim, nasoma wapi? Safari. Tutachukua simu yako tusikie wazazi wako wapi? Ya wazazi ndio wewe.
Nona ayuthi aitũ nĩ marenda wĩra. Ona ũcio no wĩra arenda ndarĩ na mbara nĩguo arenda gũthoma. Hena Peters Driving and Computer College nĩmo matũhete kĩrori gĩkĩ. Uwezo Tours matwaraga andũ nĩ kambuni ya Gathemba kambuni yanyu ĩ sawa. Hena mũndũ gwĩtwo Resma Motors, hena Adequate Safaris. Resma Motors mendagia ngari, Adequate Safari matwaraga andũ tours. Hena mũndũ gwĩtwo Phone Press Kenya mauma haha endia a thimũ. The Grand Comfort mendagia indo harĩa Kiambu. Na Radio wa Isuzu nĩndĩramenya wĩ gũkũ. Kabro City tuko na CEO wao Ken na bado ni bosi wa Baby Top. Kabro City Ken Java najua uko huku Ken Java Kagoto. Haisoso Properties mendagia mĩgũnda na Wachase Wholesale nĩtũko maugĩte Mũrage wa Modern Furniture nĩ mũndũ witũ nĩndĩramenya gũkũ nĩ atumagarĩtie na njĩra. Nona Mũrage nĩ araugĩrwo mbu wapi makobi ya Mũrage. Ena kambuni yetagwo Comfort Homes nĩndĩrona mendagia mĩgũnda na bosi wao egwĩtwo tu Kariũki wa Together Zoan egũkũ nĩegũka kũmũgeithia. Na Shiro ametuba bells kore Gĩkomba egũkũ. Saboni brand Shiro ye. Ndaigua Shiro nĩ aramenyeka mũno haha. Shiro nĩ twabangĩte wĩra haha mbere. Mũndũ gwĩtwo RNT tũkũmũriga acio megũbatiĩ kwambia. Wapi makobi ya RNT? Mũndũ gwĩtwo Saboni Brands nĩo mahumbĩte mũndũ gwĩtwo Riz nĩ mũrona Smart mũno haha. Na Brands by Nimo. Brands by Nimo rĩ. Nĩtũramũona haha egwĩtwo Nimo athondekaga uniform na yakoretwo akĩruta wĩra mwega. Red Bottom Kenya nĩ kambuni ya mũndũ gwĩtwo Untaps harĩa. Tũmũcokerie ngatho inyuothe. Na mũico njuge auguo ndauga andũ biacara tũnyitanĩre, there is power in collaboration, si ndio? So mwanake ũcio auka haha ndĩramenya no gathĩne nako kanini no nĩtũkũmũbanga na ndaigua dada Sara harĩ ũndũ andehera kĩheo nĩ abanga wĩra. Dada Sara kĩheo kĩu nĩ gĩũke na ihenya tũgũre. Dada Sara na ndĩrahopu nĩ gĩa bure. Arauga nĩ kwendia. Dada Sara na ihenya. Dada Sara ndũngĩrehe thoko gũkũ na. Sure kaĩ nginya. Sure